Gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2019 na 2020 gũkire na igũtha inene kũrĩ aigĩrĩri a kamarĩ thutha wa thirikari kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeca iria mũthaki wa kamarĩ arĩigagĩrĩra. Fits and in your ability. Kenya too. Rĩanĩrĩra rĩa Rotich rĩkĩoneka arĩ ta njĩra ya gwĩtĩka mbu ĩrĩa ĩkoretwo kuo kumana na kuongerereka kwa ũthi wa kamarĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ iharaganĩte. In order to curtail the negative effect arising from betting activities, I propose to introduce excise duty on betting activities at 10% at the amount staked. Ũũ nĩ ta kuuga atĩ mbeca iria mũthaki wa kamarĩ arĩigagĩrĩra, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca icio kĩrĩthiaga kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa wonekete kũnyihanyihia ũkombo ũrĩa mbeũ njĩthĩ meingĩrĩirie wa gũtha kamarĩ. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yagathĩkire gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa igoti kũrĩ kambuni cia ũthi wa kamarĩ, ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrirwo na gĩkeno nĩ kambuni nyingĩ. Ndereti ĩno ĩgĩtwarwo mbunge-inĩ na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkĩnyihanyihio nginyagia 55%. To ũguo, kuona atĩ onake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ũthi wa kamarĩ. 500,000 of our young people now who have been blacklisted by some of the lending agencies. 500,000 because they borrowed but cannot pay. O tũrĩ ciĩgiĩ gũthomwo kwa bajeti, ahũthĩri a njohi na thigara onao matinatigwo na thutha thutha wa thirikari kũgathĩka gĩcunjĩ gĩa 15% kũrĩ indo ici. Rate of excise duty on cigarettes, wines and spirits by 15%. Kuongererwo kwa igoti rĩrĩ kuoneka kwamũkĩrwo na gĩkeno nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya, gũkũ gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩa mahũthagĩra indo ici gĩkĩoneka kwaga kũiganĩra. Angĩkorwo kũgathĩkwo kwa magoti maya merĩ nĩ gũgũkinyanĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩ na ũhotekeku atĩ mĩtugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na ũkombo waya kũnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.